Thank you Mwirorerwa Muthingi TV kihumo gikinigia gutherema karibu sana kunyita ogeni mathaa maya na nigwiraga githaini giki ukunyana de yumiria gicicioini giaku kamenya ndoka nigetha tuthondeke boma marriage asante sana riu nigutukire na nigwihoka ni mwatinda wega kuria mwatinda nie kuria ndatinda twatinda wega turia rathime kumenya muthenya wa umuthi niguo muthenya uria tugicemanagia kuria githomo-ini gia gwitu githomagwo umuthi na twatinda muthenya mwega turia rathime na ikiro show ciothe na riu ningi ndakiingira guku kwa Muthingi nigetha twiregerie muthenya wa umuthi ni wamenya njukaga nigetha tukiregerie tabarira-ini ya kwiregeria athiga kwiregeria ni adjustment na twiregeragia muno muno haha twaragia ndeto cia kihiko uria mundu angihota kwiregeria mugituranie na mwendwa waku tondu tukiga tuti advocate uhoro wa gutigana na hihi ona kwa hiyo hati ya nitugaga hari undu ungihota kwiregeria na muhote guikarania na mwendwa ucio waku na ona umuthi noguo ndoka itacenjetie makwa maritwa ari Njuguna wa Ngugi na ngoragwo ngikipenda ni Pastor George aliye ndani ya mtambo wa Muthingi TV na ngakwira riu nie wanyona nie kiuria ndina kimwe otakiria ndanaingira nakio haha mitambo-ini na ciuria ni nyingi iria ciumite kuri we mwiroreri wakwa ingira hari uguo ha YouTube tabarire no how live how YouTube otigerere ati waingira how YouTube gwiraga ugatigira no wa subscribe ndugetikire tu okwirorera ugatigira no wa subscribe na wa subscribe ugacoka ugatigirira ati no wa like no ugacoka ugatiga ndumiriri yaku ciuririe ngia iria nyingi nguri haha ni joy ciuri ici ciumite kuri we mwiroreri na ona ingi ngugiciona mwena wa WhatsApp ngihuthira namba ino niyo 0794 amudurajerire ati juana beo tade mutengeri kadi miyo kahora 0794442544 kadi misho kana ringi 0794442544 ugituma ndumiriri yaku hau we hihi we na kihiko kirago challenge tondu tuoka haha reke nguire tutigagirira ati ni twatiga kihiko kiu ni kiaruga mana ni kihanda na ndiroiga tutigagirira tondu dikogo ndi waike ukiigua ngiuga tutigagira ni ukamenya ni kuri na atarani twi nao na gwitagira atarani ngagwitira atungatiri ngagwitira aciari ni tondu ukiragwo mukuru gaya unyonie kugaya gwitagira nginya aciari ni getha makwire na umuthi na tondu no tukiri na aciari guku muciari umwe uria twi nake nitukumuri kihiko-ini miaka igana na manejete atia tondu he mundu wina kio mieri ta itatu uguo na waigua ngiuga muciari umenye riu ni both sides so boy child rimwe ni aiguaga ngao child akaigua riu na umenye muciari ona nie Njuguna wa Ngugi ndi muciari no ni akwa ndigukigweta haha miaka iria njikarite kihiko-ini ndikugweta haha tondu no miingi na ndahota kugweta riu andu angi makirigwo ka miaka iyo ndakinyihia atia thank you very much ngwenda kuintroduce ageni aria twi nao na ni getha kuburagia aria tuingire thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi na ikara hau mitambo-ini tondu umuthi turarora ndeto ya mihaka kihiko-ini tondu kuri andu ahiku kuri andu ahikanu no matire mihaka they can do anything anywhere with anybody anyhow anytime karibu sana ageni akwa na riu umuthi ndienda kuna mitaratara yothe umuthi ndiramenya Mother's Day ni yari na ndimenyaga niki Father's Day ndititanagirwo umuthi ndienda kwambia na boy child andu maranagana makoiga we tiguo guthiaga umuthi nindoigire mama ningutuika advocate wa boy child tondu nie handu kana kanini karira karero mundu rume ndariraga riu umuthi advocate wa boy child tukwambia maica uria boy child George. Yes. Umuthi ni mwana macoka. Mwana macoka. Nuragia tiriri. Kai ni ngaki ambia. Koka ambia ri. Umuthi. Ni umuthi magrethi ko ya ndoge kari weke. Ni ndagi na lia mbere ri. Umuthi ni wewe. Umuthi ni wewe ndo ndia ugo. Ni ndake na muno. Yes. Ni ndo wa uka. Niguo. Oringi. Ni niguo. Toriria ndo ito. Ni niguo. Na tugu oiga. Yes. Tumana ibada jaga muno. Ni niguo. Muno muno muno. Ni niguo. Bada ira ake akirathimo nigu ciira ya twathira na ukuri agikabura full gospel yes ne ma witness nigu uria ngai acera nigu na njira nene amen na unigi hwaini nigu riu netuoka yes ni ndi ciugo nyigi kiambiriria ire nigu njiraga andu igukinya ithaa riri yes na muigwe thauti ndaigwa ya gamba ehe wa meigwa yes riu menye ciana ni higurirwo mirango cingire bedroom ibiga kom na mutumio watwara mwana toro yes ndugoke uria uhana
Oke wiregeretie nginya nguo nginya nguo nake muthe akigure ko imratia agitetai agitetai ne kire turaki akigoti siothe karibuni sana yes nejo yo muthenya wa muthe niguo ngai nie gutwariria na jirane ne yes tondu muno muno twendaga maundu maria the turaria ni niguo tuka ma base ndakio kya ngai ni niguo to maundu maya wange muthe ni mega yes no kigo kire akina hinya munene muno niguo ndikio kya ngai ku na ngai ne gututeithia muthenya wa muthe niguo nigetha we tumite kiuria giaku na gutuma niguo nigetha tuone uria ngai e ukwariria niguo karibuni sana asanti yes leo Margaret anejoe dure na bara na mutu leo geithania Margaret ndirake ona kurathie leo imbaicha nyare ukiriria imbaicha ni are yukiriria akamengia tu ya mahatiriria ni kwagireire tonda na mwene niguo Mwerani wa muthingi ni Margaret Nganga yes. Na otoguo mapastors maroiga uria twatinda makanithaini ni tuonete guoko kwa ngai na ngai agatwariria yes. Na ni twacoka twacokanira haha hwaini nigetha twarie uhoro wa micii itu niguo. Na nigetha tuteithanie haria tukuhota niguo. Koguo twirorerei na twiregerie kwiregeria Pastor Degwa no ugagoro wa kwiregeria na ndume andu mabiriria kuiharirio no muthe ani nda mu join yes. Tuiharirie ndu wakuiregeria ndu wakuiregeria thank you very much karibu sana na leo umutukateri Paul Degwa kumakuria for gospel Margaret Nganga tinao theini wa mutabo uyu wa muthingi na tureda kuira umuthi turaria uhoro wa mihaka ageni aitu umuthi turaria uhoro wa mihaka yeah. Ikoini na mihaka ino tukwaria uhoro wayo umuthi kwina ihiko nyingi kwite ni tondu wa andu kurigwo mihaka yao elebo tu inaga tu kaigati dakinya gwaku anyanirie watho ucoko kinyania mihaka ile turaga nyumba ine yaku kuri andu mahikaga na ona monio mihaka makaga guturia mihaka yo kuri andu mahikanagia na ona monio mihaka makaga kurora mihaka yo na tukirora mutugatiri mukenyiti dani andu nyomumeraga ati moige mbere ya kinganga ati nidetikira gutiga acio angi othe riu kuri gushiria one party ya muhaka ndenda kwambia topic ito ya umuthi tondu nirahutia kanitha muno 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 na nikiriro ki haha kia eroreria ito atafarina ya kwiregeria tondu kuringana na assessment ito na my producer na ndu aria tutanagira nao ria turathiaga through messages ici turakorire corona tuke assessment ta infotrack kana aria ngimekaga assessment no tuge ati gisuji kia mirongo itandatu harigana kihiko cia ndu ethi matuku maria turi niiragwira niiragwa kiugo kanitha kiugo mutugatiri nyabe ngurie kiuria kimwe mutugatiri matuko maya tuliri ni kugire thina wa witikio ni kuri ahujia ama nyambi na kiuria kia mbere njuria ni kuri ahujia mana maheni thank you mono mono ndo akiuria kiu niguo nono nyende nyambe he kigo wa hothira yes to topic ito muthe ni mehaka mehaka kihiko kihiko ine yes najue tiriri niguo he kuigira kigo mehaka mehaka bonda ni ndo sensitive mono yes mehaka gushi adwa turaria ruga no turaria kiugo muhaka gitiritheru kiugo muhaka gitiritheru adwa ige yes mana uraganira muhaka to tuge miaka yake hiko yake hiko yes miaka ya migundu koguo kindu gitaguo muhaka muhaka ni kindu kifata muno niguo na kindu kumenyererwo muno na kumenya umuthi ona ngithi handu mudogia bacon yaku ya yes nona koguo bacon ni githamyo e niguo kana mudu aruge muhaka yes iyo usuni intruder yes the trespass iyi niguo katuguo yes koguo ri uhoro uyu ri ugo waiga 65% yes ya mishi meige kana ihikonyi iratho kira mokoine mahujia mahujia gushira fotele nilatavai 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 nini rose nini rose ngone kujua ahujia ne nilageria muno ya hata ku balance 50-50 yeye ndabe juwete yes ndabe juwete nini yes hekuria woria tiriri ni kuri ahujia ama na maheni na ahujia ama heni yes ndigusi no forum njaga ngeri uhoro uyu juga tiriri yes niguo ahujia ni hakwa ri ndimega category ithatu category ithatu ithatu yes ni kuri muhujia Mhm. Uri awititwo ni ngai. Kuri muhujia awititwo ni ngai. Muhujia awititwo ni ngai. Niguo. Notion nyoi
nigwe tu etiru ne ngai muhujore na maundu make niguo agitiga atiga ari niguo agimagitiga maira mari na besa nyingi yes magiyoka makiambia from nothing eh niguo ucio ni muhujia witetwo niki witetwo ne ngai he muhujia wake ri muhujia nake witagwo ni andu he muhujia witwo ni andu ona no menyo njugaji yes na Margaret ungitwo ni andu umenye irio ziaku ni andu na no me dicho ko ungitwo ni ngai yes umenye source ya kiria giothe riko gunakio ni ngai ni ngai yes ko wone niguo digithi kwambia kwira andu kana gwikoria maundu mangi gwikoria gicogia kiuria giaku yes ni ndihukaga ngai wetwo ni andu urikorwo urenda kuigua kuigwirwo tha kuigwirwo tha ni andu niguo na mwisho yes nikuri muhujona basiana ithatu uria witaga ni kuri ginya kwita eh agakiro guo aga ye ye ni liwa tagati udore gaze akeita akeita mono yo na kumahau akoya bible na koimagara akabia mundu ucio ni ugwati ni ugwati tumuhuja wiki yes ni andu othe maratungata thira wa ngai niguo no ndu kiuria kiworia ri ikonyi ngiri itira kwira moko ine ma ahujia alia metetwo ni ngai na athikiriria itu mututhikiriria wega muno eh niguo tondu ni nya muno gutaukwo ku differentiate ke ugiye ukiu gutabu ya mutume yarire original na fake nona no rigwo no age ngurani one no rigwo ki ndaru haha ri niguo no ando ingi maguagira mitego heru akinyete pastor njo na muhujia yes ene akira ndu ginya ukaigua ginya ndurenda ginya gwitwo pastor ndire ya chafuiro ndu ritwa riri nire thukirio nire thukirio muno yes ene guo mundu ndigatirini mundu ngatire maundu make ene guo ni undu wa mwito ni undu wa mwito iko mwita ni undu wa ngondu iria sike yes ene guo uginake ri ucio watigire maundu nake aroria agio na besa ku andu angiri me biashara ini me biashara ini na koguo ri yes mishire era agwira ahujine re yes ti ahujio the ti ahujio the kyuga yuga thire kwe mahinda magoka adu makenda kuigua marenda oria marenda oria o marenda nwanyiza yes ahujana ore yes magikinya handu liu ti kyuga kya ngai liu maroiga no what the bible says no mara kutwira oria ngai aroiga Neo riu you yes, see yes yes ene guo arakumakira ku atiriri ngai aranjira uhoro waku thoni utukure ke juge ni jira gandu tiriri ene guo no no ona ni ngienda ri gutonga no ndonge mo makiria ndongirigo ne mutongu ni no no nyenda gut igira bisatiga na makiria ene guo tiriri na munji uti utuku ene guo ndigire jangu guju ene guo digithi na dikora magreti asoke kuria kiuno akinya aria ke athina mbere no ni hindi ndurika ha ndungithi handu hena tumia mirongo ire ehe nego yes mirongo igara mirongo ire kuthina iguru ehe uge ndirona ha gyara jira hena mundu ina guo athine ndune ndigiaga ndigiaga tumia mirongo ya ndigiaga na ndu thina tu sigia zingu nonida no ona no gimiranga yuga umwonie ndiga thiriri ndira kuria thiriri uyu ndaka na psychology adu yes no juga ha juge daigwa ngai akindeithia atumia aigana atano moimire ha mena dune ni dune nonida basta do githi handu hena andu makiritie miaka 25 ehe uge kwina andu maraturu ni mahinde wage Ee katiguo ugurani diroho ee tiroho rafatara dugithe no ria rume uge dre dai uge maitho uge ndeigwa ngai akijira ndu mena bifuto meiro dugiaga ndu dugiaga ndu tondu ni megi kori mwe ai mwe megi kugu menda gwita unaka ki no tego thiri kugu ri yes adu mathi kwa thiri ni ahujia marathukia mishi nyambe jige foundation wa bege foundation yes ni akaine no ri niguo ti ahujia othe okay we twikagirwo gikafu ineke gikafu ineke mwene gu no ngai agiguteithia yes no menye muhujia uriraga akehinga yes agacaria ngai ehe ni ndu wa ngondu eh niguo no na tondu ngondu igarama ni garama niguo ngondu igarama no nyitha niguo mundu ages akahinga kuria akamatha ngai niguo nigetha one ngondu na mu one family na
Yes. Ni handa. Ii niguo. Kuguri. Ni uri andu mareka ri. Ni undu wa desperation. Yes. Na kuria mici ri ni gire thina. Kuthikirio gu. Mici ni gire thina ii niguo. Ni undu wa thina uri ri. Ni mundu uyu ri aretha uri angika. Ehe. Ni getha thina uyu wige thina uyu thire. Aigua thina wakwa ngania ni uyu nginina ri. Niguo. Akero muhujia. Agathie. Niguo. No uri ati muhujia. Na kwero na gozo kero rigi ndu ni wage ndu muno muthuri mwe wale yago ni yego ndikuga ni ya ndale yago ni yego ri akigeria ndale na kuthi kukuru yego ndale kukura yes ndale kukuru ri retigira ndu akiro ni murugithi ri ehe ndi na muti he muti joi muti uyu ri uge ukikomare utanuke utumirie kamuti kau Rusini ugakora igora nigo yatu ukarikora bi wai nigo gikire tudako na jere ya giri ndaenda kwa jere katanuka mutiri ni mani akomire no Rusini agukira ri akuri mayo mo the 47 ni mea ariko kwa 47 mo the ri mege nanyida atire mo juri atire ni ndaita tari wa mayo ina thina acha ndaita tari wa mayo ni mudu agira ki kuguri juga tire ri yes juga tire ri andu aria uraigua iko irakwira moko ni mahujia ti ahujia ama iko ni ragwe jire ya na kuria ri no juge ni ahujia bonoko bonoko good yeah yeah mtu katiri ni ndo ajokia ki ndo bugwa tiriri ni kuria ahujia ma na ni kuria kuria amaheni no mothe uyu tena thugaga tiriri eh mutemanio ni ugukitu eh umba na andu ngirita ithano eh niguo na mukurino ki mukurino mu eh niguo mukurino mu nyonekanaga ukira andu ki igukira andu kugo muhujumwe mugon bonoko yes ni amenyekanaga muno ukira ahujia aigira tuekuo turahujia uri aki kugo tibi turaga kihiko yes non mudu athie daramenya muhujia make the matter worse yes ona igiti ahujia ao niko tiga muhujia mathe muhujia wao magathi to ne mari ru ni mura tawe no na mara meta huduma ngire uri aku ni wa migota dikwa komigota iretwa hudu iretwa huduma ko ndukura hujama iko ithirire huduma muhiko gukiko yes tastige mu huja jakara kiko ne gathira we tagithikiriri ha haru igatha to ngire ru deretini na meta huduma to ndu message na ra to meta message ni ara igatiriri na igeta mari to make ara kagweta itura na dikure gweta dukari gwethe ako igatiriri ona kanitha ni agweteta kuria thomaga na koigano ati hai muthingi kuria geria ti thank you for the good guest and good foundation akoiga ati weli athire huduma nilienda I was advised by my friend to go for prayers into bracket agakira huduma since my marriage was at the verge of destruction while the in-laws were against this marriage in Rosda Kigete there. Yeah. When I went to the man of God Nagekira quotes. In quotes kugo na kamenya hena kiuria. Eh ni ndo ama itureke nda ure na gikuyu. Ati athi kwindu gata ya ngaire. Ati aliongea lugha zingine hapo sikuelewa. Akaniambia Bwana anamwambia. Bwana. Bwana. Good. Bwana anamwambia ndoa yake inaharibiwa na mother in law. Na kaambiwa mother in law ni mrogi. Na in fact abusikiza hii ati kana nionaga rucine mother in law okira githambia indo agiita maija. Agiita nyumba. Okay. Mukumwo ati akamira ati mai macio itaga ti mai. Ni urogi mutukanie na mai weitagwo nja nigetha murume akinya when your husband treads upon that water. Akuwa na kono hana kedo kiuri. He requested me to give at the Lord. Ati Bwana akasema nitoe 7,770. Aha. Tuponye doa yangu. And by so doing, I'm sorry to say, tigane gai ne agia komire nani. Muhujia. Yaruta igogona. Mada inyo ne murogi na adhabido itaka maeja. Maema shone makuha. Mudhuri. Na neti ogrimo waja. Leo hago kwa maana yake aroiga atiri ati after giving the sacrifice aliniambia kuna the final one yenye imebaki. Leo yenye imebaki ni anointing. Mangetuka ni jua na kifungo sasa ifujwe na
na packaging tuke hi magithanari ari njuga tiriri no iwa yes adwa ya hujia bonoko bonoko uri mekaga ri mekagira guya na ndigukuitha gutiri handu ugathi ndi kuse nthaki kuyo gutwa muge kuyo gutiri ukuaga atari muge eh neguo no ni ndisho twa athi ri neguo handu hakuhe uri akiuke ngai kingi honia family akuonagia muno muno tondu kuigirwo he meshira maigirire bado ati mathaini ru ni muona jirani ni muru na nona narisha ni roi makanitha no wanyitha na utondu no igwa kosa kiugo gya kati ngai aranjira tu kiugo ngai aranjira kiugo kini nite meshi meige tondu wana tondu ucio ni mienwo mathaini ru na ni madi kuhitha mudu mutheru tawe kunyo nawe mutheru muno kana mageti obviously no mwakariri ruci ni wokira uthabindo no ginya yes ugita maiku na nigicagi amaita jane ko utwara kioro ngu wa muthuri ndiro uita huja yes to ndo waginya ruku ndiro mudu ucio meka atiriri manyita maudu maria moy no muhaka macio ni murenderi ugwe namo manyita maria urenderi maria uramyaga no muhaka ri ayai Ndita beti everyday what have you tried how at na dreer patriri kai kwara nyesha boy child we serious yani ona mutina le kona ngao child oyo na atia leke ngwire twaso kerevia ngao child ngo kubiri ya atiri leke to di break bo te kreto di break to no bo mutimira ne ragwira mutu gatiri to no rwa me ya tu gate ndo ndo ya atiri kai mu serious mu kega sia boy child we ngao child ani dikire mo Mutini kikorera hau. Tabeto kiria twacokereria. Turere tondu nima uguo kuratuika 65%. I call these are the kind of things. Na gwire kuria komenao. Kocha ngai hari uyu. Ngwe ngwira. Ngwe twira. Kikiria twacokereria. Sokereria tudira mbere. Tafarira yaku. Thank you. Pero más que